kĩharo-inĩ PS wa mathako Elijah Mwangi nĩ agathĩrĩirie a Kenya nĩ kũiga thayũ mbĩtĩka-inĩ iria cirathiĩ na mbere cia CHAN makĩria thutha wa gũthomithio maũndũ ma CAF. Mwangi nĩ orĩtie a Kenya gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra timu ya bũrũri ya Harambe Stars makĩria mũthenya wa rũciũ magĩcemania na bũrũri wa Madagascar ikereka-inĩ rĩa quarter final. Morĩtio gũthiĩ na mbere na kuonera mbĩtĩka ici ceceni-inĩ iria cigĩtwo kũrĩ arĩa matarĩ na tigiti wa kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa Moi na Kasarani. Kũmũhoya mũhoere bũrũri timu ya bũrũri rũciũ nĩgetha ĩhote tondũ nĩ tũrenda tũthiĩ kũrĩa semi-finals. Tũrenda kũmake history ta PS wa mathako niĩ twĩna president witũ na minister. Tũrenda kũmake history ati rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mbere hakuhĩ mĩaka 40 gũkorwo tũgĩthaka mũbira wa kimataifa gũkũ bũrũri-inĩ na tũkahota makĩria iharo-inĩ njerũ iria tũkoretwo tũthondekete. Nĩ mũrona kĩharo kĩa Kasarani ũrĩa gĩkĩega, kĩa Nyayo nakĩo ũrĩa kĩagĩrĩire, na tũrathondekete ingĩ inya iria cirakoragwo cikĩhũthĩrwo training, kĩrĩa kĩa Ulinzi, kĩrĩa kĩ haha Police Sacco South B na igĩrĩ harĩa ũguo iria cikĩrĩ harĩa Kasarani Annex 1 and Annex 2. Ũguo nĩ kamweke kega mũno na tũkĩrĩkia tondũ mweri 30 nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo tũkĩhota ta Kenya. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, kĩharo kĩrĩa tũrathondekire tũrahũthĩra mbeca nyingĩ nĩkĩo tũkũhũthĩra kũhotana Kasarani.